Mwanuka wa nyumba 10 wewe. Ngoja. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amina. Afuruti ga ngoma rũgama. Afuruti rũgama. Asante sana. Thank you muno. Tuketa haha nĩ ũndũ wa wendo mũingĩ makĩria wa mũndũ ũgwĩtwo nyũmba 10. Nĩ ũhoro wa ma. Jambe no nĩ mũkenagia. Jambe no nĩ mũkenagia. Rĩu ngwenda tũgoce Ngai tũtarĩ na itherũ tũine wega tũdaci wega. Put after space. Tuko sawa? Tuko sawa? Mbona tukulia leo? Mbona tukulia leo? Uko tayari na mamosi na nini? Uko sawa? Sasa DJ. Pamoja. Tunafuata ndugu yangu. Kila mmoja kama yeye. Salimia mwingine. Sasa kwa kila mtu. Fuatithanie ma-MC mothe marĩa marĩ gũkũ na andũ a ikundi arĩa gũkorogĩte haha nĩgetha at least tũtigĩrĩre mũtũrĩre wa mũkundio nĩ wacenjia tondũ karũgano gake nĩ mũkoine ti wega ũguo ndũkĩoe karũhĩ gaku ĩka ũguo tugire twathĩkanĩre rekia kamwe kangĩ gagatatũ nyitithania ũguo. Thank you, karibu sana Mr. Wonderful. Asante sana wale wake mũno. Ndamũgeithia mũrega. Ndĩmũgeithia kana mũgatigana na ciĩko. Ũhoro wanyu. Thank you, ndĩmũgeithia wale wake mũno MC Rohero wega. Thank you so much. Tondũ wa kũruta wĩra mwega. Ndokana gĩtĩo kĩnene gũ support my brother Barabara FM. Tondũ ndĩmuonaga Mwenye vile ya kwa congratulations na Barabara FM ni gũthiĩ kũraihu tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ mũico wa barabara. Gũtirĩ mũndũ ũĩ mũico wa kĩndũ barabara. Actually ona arĩa maugaga barabara ĩno ĩ haha ĩno ũiguga mũndũ akwĩra ĩno ũngĩthiĩ nayo ta rĩu Thika Road ũngĩthiĩ nayo gũtwara mũico ĩgũtwara kũ? Kwĩ mũndũ ũyũ ũguo no taguo andũ matakamenya mũico wa kĩoneki gĩkĩ ũndũ Ngai ũrĩa watũmire ũmĩte Barabara FM nĩ amenyaga kũrĩa agakwambĩrĩria na kũrĩa agagũtwara na ngũcokeria ngatho mũno ũndũ hena rwĩmbo rwakwa wekire tũinĩte na Bishop Ibrahim rugaga we wĩ ngoro ya kũheana rathimo aweka kabidi ukagwo hete kĩremba hĩndĩ ĩyo ndĩgatũrendire mũno
na rwimbo rũu rũgĩthiĩ mũno na nĩkĩo ona nyuma kũraihu ndauga nĩ ngũka nĩgetha ngũ support na njuge Ngai akũrathime mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ wega ũnyitire na maũndũ maingĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kwaria kwendete okuga ũguo na njuge na andũ arĩa megũkũ arĩa masapotaga ũũ twĩkaga nyitĩrĩrai mwanake ũyũ biũ he hĩndĩ ĩmwe ndathiĩte gwetha wĩra kambuni-inĩ ngĩambĩrĩria handũ hetagwo Newell Kĩgoco online mũndũ ũkĩndĩra ona tũhũ tondũ ndiarĩ na following hĩndĩ ĩyo njĩra ona tũhũ niĩ ndikwenda no nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ ona njĩrĩte ndekwenda ona tũhũ he hĩndĩ ĩmwe okire na ndiamũrutĩire tũhũ na nĩarĩhire goro ũguo njĩraga mũndũ we platform ta ĩno ĩrambĩrĩria thaa ici na yambĩrĩirie ĩtarĩ established mũno ndũkanamĩhũthie no ũngĩkamĩhũthia ndũkanere mũndũ ũcio atĩ nĩndahũthia ũguo reka tondũ mũndũ ũcio wanjĩrire ona tũhũ ndangĩenda ndĩmũrutĩre hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmũrutĩra ngĩmũrĩhagia ngoro yakwa still ndiarĩ theru tondũ ndandiganaga ciugo irĩkũ iria niĩ ngwenda gũgwĩtĩra kambuni ciothe Ngai aromahe wendo wa gũkũnyitĩrĩra nĩgetha nawe ũrute wĩra biũ ũkũwĩtũme biũ na ũhinge matũ ũndũ mũthenya ũrĩa Ngai agũkũhe mbeca nyingĩ na Ngai akũhe rĩtwa inene no rĩa andũ makambĩrĩria kũũria mwenjagwo ũguo nĩkĩ thaa ici kwĩ mũndũ ũngĩũria ta rĩu niĩ thaa ici no ũigue mũndũ akĩnĩũria ndoka na taratari-inĩ kĩ ũigue mũndũ akiuga mũndũ ũcio rĩu maũndũ make nĩ mathũkire mũno ona nĩ wona ũrĩa okire igongona no niĩ nĩ harĩa nyuma na harĩa ndaingĩrĩra na tondũ ndingĩkĩamba gũcoka mũciĩ ngagenda iratũ atĩ rĩu nĩgetha njũke rĩ githĩ ndingĩagĩũka ũrĩa nyuma ũguo ihinda rĩrĩa ũtambĩte kũũrio ciũria rĩ we focus na wĩke ũrĩa ũreka atĩa ũreka ũguo nĩ ngũtĩĩte mũno Ngai akũrathime Ngai arogũtongia indo iria ciothe wonaga njega na mũndũ Ngai arogũhe tondũ nĩ mwega ndirĩ na ũndũ ũngĩ wake mũtho ona ngwenda rũgama Mr. Karangũ tondũ ngwĩraga wĩra ũyũ nowe ũkĩte ũbundithĩtio ũguo na no wega nĩtwakinya ha kũnyitĩrĩra my brother nĩngwenda mũndũ wothe wĩna MC twanjĩtie na MC Gĩkarati Gĩkonyore na Wamĩtĩ rũgama irahe Karangũ rũgame tu hau ako wewe gũkorwo nĩ ũrutaga wĩra wa MC rũgama owe MC rũgama karibu sana my brother ukaha tuthi harĩa tũkũrũgwo hau mbere yoro hau wĩragwo yambagio nĩ ihenya na ndĩramenya twĩ ikundi na no nginya twambe tuonie andũ aya atĩ ona ithuĩ nĩ twendanĩte na nĩ tũnyitanagĩrĩra na tũtinoka kũhoera mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa umire ona kũrĩa auma kanitha nĩerire Ngai amũteithie oka andũ mamũnyitĩrĩre tũrĩ o hau angĩkorwo wĩhana wĩ mũini rũgama twanjĩtie na my brother ũka rĩkuonie harĩa ngũkuohorera ndagwĩka ũgoka na gĩbeti okorwo wĩna wareti ũgoka nayo na thimũ tondũ nĩ twakinya karaini kangĩ na no nginya tũnyitĩrĩre Barabara FM nĩkwenda ũnyandĩkire kanamba kau tondũ ndigũtinda ngĩeheria acio hau nĩgetha mũndũ ũrĩa ũratũhe na cash no kuoya nake ũrĩa ũgũtũma na thimũ ũkwamba wĩkĩre nĩgetha ndoka harĩ we rũgama kama wewe ni mwimbaji simama kaa mbere kama wewe ni mwimbaji simama tu tutanakinya nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ aya reke ithuĩ twambe tuonie andũ aya atĩ ona ithuĩ nĩ twendete ũũ twĩkaga angĩkorwo wĩ mũini na nĩ wĩtĩtwo nĩ my brother toguo wona Mwangi oka aina acoka atũhe indo nĩ tũthonge mwena ũrĩa ngwenda hapu mwena ũrĩa hanini twende panende brother kama wewe ni mwimbaji ngwenda tũthonge hau kamera twendaga kuonia andũ aya ona ithuĩ atĩ ona tũkĩmeta ona ithuĩ enyewe nĩ twambaga gũkorwo twĩendete na nĩ tũnyitanagĩrĩra nyandĩkĩre tu namba ĩrĩa tũratũma hau na ihenya nĩgetha he athuri aya ngwenda kũheana namba ĩno
ya M-Pesa nigetha we uratuhe kindu na M-Pesa ugututumira haha namba-ini ino na we wina cash no guka hau na ndicio namba iria turahuthira ni 0706 00 1983 ngumicokera ringi ni rugama gwekarangu 0706 001 983 ritwa igukuhe Simon Wanjiku muzo wa freli yoka muzo uka ndagika imwe ndiukane tura mundu na wina tu hau engero mundu gake hau Mr. Wana Afrika kuhore uka ciaku none njui. Thank you. Na Mr. Karango ni amutumira ciringi 5,000 ciringi 7,000 ciringi 9,000 ciringi 10,000 muhure irohero wega. Thank you sana my brother, God bless you. Kwa muduri munata ciringi 1,000 munengere karamu kaure hore rugamo hau nengera o mundu karamu tundi kureha kau na ndenda kuya cash onengere karango gake ucio kumunengera na family yake to maithiri roha umune tutatu aikoni utumite bia ciaku ugoka na ugatuheritwo nigetha na andu aya kioboyo wa moya ni atuhe ciringi 1,000 muhure ikaro ikega. Thank you sana ugatwikirira na ugatwikirira cia karamu woya karamu ugatwikiria hau MC Gikonyore ni atwikiria ciringi 2,000 kamuhure ikaro ikega. MC my friend ndimara haha na andu niwe marorete kuria wa miti ni atuhe ciringi 1,000 ciringi 2,000 muhure irohero wega. Thank you sana muso wa igwa ndatangatha cia karamu gabuatithio koya ni na cia karamu no atunengera. God bless you so much my brother tumutaka Sanyo Junior ni atuhe ciringi 2,000 ciringi 3,000 ciringi 4,000 muhure irohero wega. Thank you sana turihire karamu kau ni akau matano hau kuringana na kuria mumite tumwitaga my brother Steve Kamaina ndikwanirira ni nyingi ici ndugathake na ciringi 500 muhure irohero wega ciringi 500 my friend MC Gikarat nakureire nyama kuria twareko. Thank you muno natwaire andu ciringi 1,000 tukienda kumetarura na twina murata ngo tutikeire wega na MC Gikarat ni atuhe ciringi 2,000 muhure irohero wega. Thank you sana MC Gikarat turehera karamu kau hau MC Jasu kuma kuria Nyandarua ni akuhe ciringi 700 muhure irohero wega. Thank you sana ukaha my brother oya cia karamu. Thank you sana God bless you ukaha my brother tuheido Kenyabe urendo kwani okigo kimwe tu kwa maikio so negereria maikio ndugakirie ndagika imwe tono ni kuheire ciaku ciganona. Ithuĩ tũtumĩte haha na tũtingiuma Naikuru tũke igongona twage kũmũinĩra rwĩmbo rũrĩa cabũtire. Koguo kĩndũ kĩrĩa ingiuga niĩ nyumĩte Naikuru nĩ ũndũ wa Barabara FM ndiũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ although no ndĩroka ngĩrutaga rwĩmbo gũikara gũkũ ĩna family na gũkũ BNB nĩ nyongerere ti ciringi 2,000 na ngari gũgĩũka no ĩrakĩnyua na ti ũndũ mwathani agocwo. Koguo ngwendaga kuga ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrĩa cabũtire na twĩna mũtumia wakwa ndangĩkĩreka acoke ithuĩ twĩohore tũthiĩ Naikuru twaga kũheo ithuĩ tũtikũruta kĩndũ ithuĩ no gũthiĩ tũkiuge mũrathimwo. Very good. Thank you hurira igũtũrio rwĩro wega na ithuĩ mũtiũĩ nĩ kũhinya rwĩmbo aini na ngwenda eka twendi haha rĩu gatagatĩ-inĩ twaga tuwe indo tũcoke tũkũhe chorus igĩrĩ
nigetha he andu meha content creators me guku na comedians me guku nigetha na moke ha ma support brother yao onde tondu tu wa ugo na ubite na Ikuru DJ ukumwikira gifungo kimwe na chorus tondu ni tumuheire rwimbo ruguma ndithiaga hau andu aitu nigetha na ithuĩ turore mathaa tondu mathaa maitu ti mega na no nginya andu aya othe urona maikarite guku ndikienda mundu aume ata supportite my brother na no kuri andu mekaga uguo ati wewe waigua ni gwakinya ni gucapotana ugakora ni kuri andu moyana gakundi ka andu atatu mukora ora wathie rucio watu itari ukenda tugoka gwaku na ture agikorwo na manama na mubango-ini waku ni ukumenyete ati my brother ni agwitite nigetha uke umunyitirire kaba uke ukunye haha utire ni guthii urathie na ni ngukuhe rutha thiini wa ritwa ria Jesu. DJ wape kifungo moja na chorus hau hangi ni tukumenya tugukitia karibu my brother. Ene mutumia wakwa ni kwenda ageithia andu ndire mugeni guku guo ni njukite Anita Rex ni njukite nikoni agatakwa guku metagwo Jasiri ya Bishop Kiengei na mahea maria majendakwa na nilienda kumufuata guku nijuga haria mari mageithike so mutumia wakwa geithania murega inyuothe tawa muja mujo. Thank you. DJ Kevin. Thank you. Mahorei makofi mega.